Misa wa church. Thaburi ke 130? 147. Oh, 147. 147. Ndamisi gwetha maithomo kuria kanitha-ini. Muhari wa kaigana? Wa gatatu. Wa gatatu. Irauga atiriri. Ati ni ahonagia aria ahinyaru na akamoha ironda ciao. Ya githukiga he healeth the broken in heart and bindeth up their wounds. Niguo. Yes. Riu ri he kindu kimwe ngwende gukwira. Oh yes. Ruo ni kindu tutangieherera mundu wothe muturire-ini uyu. Githungu kiugaga it is an inevitable part of our life. Yes. It is an inevitable part of our life. Yeah. As long as we go kothi, no kurigio ndu urituma uigue ruo. Na ruo ni rwa mithemba mingi. Yeah. Ni kuri ruo rwa gugukora we. We uraimaindaga your own business, ugakorwo ni gikuo. Ugakorwo ni ndwari. Ugakorwo ni hathara utaregirire. Ni muyuro. Ugakorwo ni muyuro. Ugakorwo ni divorce. Ugakorwo ni betrayal. Nituguciaria ciothe. Ni ruo utaregirire. Naya wakeri ni kuri ruo rwa gwitwaririra. Ukaingira handu gikanagio. No kirowe andu urathie. Ndirigia we. Muthuri inuka. Dawe ukeiyuria. Ugetwara. Ukaiga karirie wa mbere. Ukaingira ruo-ini ru. Yes. No gakora ni ma wi ruo-ini runene. Na no kuri rungi rwa kurehererio ni andu. Ni ndakwira rwa mbere ona ni kuri ma natural disasters. Uria wagweta muyuro wa mai. Yes, yes. Ukaigwa ati ni gwa flood. Ni ruo. Ni ruo. Ukaigwa ati ni kwa maruo ni mithemba mingi na matingirika magitua kwariririo ni horo ngikara muthenya mugima he ruo rungi rwa ngoro whether it's what to call emotional pain. Yes. Ni ruo ru heartbreak. Yes. Dr. Gikonyo ni arioka agaikarira hau uri wa Karen Hospital. Akanjira heartbreak no itume urware ngoro eno ingi literally. You know the other one. Oh, get heart. Yes. Irehe heart failure. Heart failure. I mean, I was like, oh, yes. Tukoragwo twe very careful. Na tura break up na ndu. Na tukwenda tuhoe muno tondu heartbreak ikorete kinya twana ru twa primary. Tondu na tuore tumenyete kwendana. Maundu mekuo we. Maria mararehe ruo muturire-ini uyu. Rejection. Kuregwo. Na ndirakwira ngorohe kindu gitaragio na nigikwenda kwariririo ni horo wa rejection. Tondu reke ngwire it may look like something very small. No ona no yaje even in a family. Ugakora kana ni karona aria angi ni marendo gugakira. Uyu oyagwo haha agatwarwo ni ngari no ni thiaga gucaria ngari na maguru. Na nyumba imwe muri anyi no mwe. Rejection nawe ureciria ati ni kawaida. No mwana ucio apikire rejection. Akona uyu ni endetwo kungira. Tumaundu indi teneria tugikura kaingi nguo twaguragirwo thiguku. Na ungiagire kugurirwo nguo aria angi magurirwo urucio ni ungiakugire mwaka mugima. Tondu wonaga tari kumenwo na ruo na rejection ruo runene muno. Ndirakwira uguo ona ungiuria muiritu akurege mundu ri akona ruo. Men don't take rejection well. Inyo mutio yaga rejection wega. Arume methina rejection na how they urakoro kwaja we muharu adagire tondire mbeca kana karo ni hindi ureyaka tukiharai ni hindi ureyaka thini wa muturire. Yes, no either to thiko ici marenda finished product riu no thina uri tondu gweturira nakuo apostore tuyoro urakumutha gacoka asa athera akaruga na marare mone gukutha athiko ici ni marare mone gukumutha reke njige kuga nie tho nie nie ndakumuthire no ni marare mone guku in fact kuremwo matirenda. It's a lot of work. But you see, guide kuhea finished product. Of course. Riu no muhaka rimwe ona airetu aria nao mararega brother
no brother ndiri na gakari brother ndiri na hinya Ndiana umenye nyitanai Aikerio cube ga cube ona kwa aikerio kanyumba kanini almost ga cube na tugithie tugiakaga na tugithie tugikaga maundu tondreke nguire kibiriria hindi ciothe gitiko gikinene uria andu mendaga guti kindu kiega ta kiambiriria kinini njira andu kiundu giki wona gioka gikinene kimenyerere muno tondu ngaina nwe mumbi wa thi na iguru ri kinya ng'ombe iciaragwo ge kanini igakura muti ucio uhuraga wiga seed ugakura na ririkana taruo na indo ingi ciambaga gukurira na thi tutanaciona wacoka kumira kindu giothe kia pari koguo gitegukura ni gia kumenyerwo muno kindu giothe kiega ni kia gikuraga na ni njiraga andu atiriri everything of God grows kiri giothe gia Ngai ni gukura muti wekira haria muti ge kanini it just grows ndungikira unjira ati muti urahandirwo wae na ru ni wamera na wanjia kuruta matunda gacaũka gigatuikanika ni rwarera kamori na ni weteire gakuheiria wajia kana wagurite ukisemaria na mundu ari agejure gacaũ na wetereire gakuheiria gakura kagimare gakinye miaka everything of God grows na nikio ni tukwenda kwariria andu na kuruta andu horo wa patience weterera tondu maruo mamwe matiroka ni kindu kingi ni kwaga weterera ni andu amwe kwaga weterera tondu ni wona nonsense ni atwara haria ni tuika tata wa haria kwanja ndira ndayariri ya wine red ya maruni riu wendu wiheho ria nonsense ana hora rucini gukinya hau kairitu na wajia kumurora wajia kuga ati ni kimbuyus no mundu ucio ethogora arihite ni wanyita no kagia na ruo na mundu ungi no gatuika wa ukos mundu ucio ruo kindu giothe wonaga kiega andu ni mamenye githogora wonderful turathi na bena kwariria na mundu ugwitwo Apostle Wainaina gwetiria na kuhota ruo pati ya muturire no nginye kora ruo ni twathoma thini wa Thaburi na ria 47 haria muhari wa gatatu ati ni ahonagia aria ahinyaru na akamoha ironda ciao koguo heruo rukaga nginya na ironda kironda gitihonaga na muthenya umwe na rimwe ni weciragia ni kiahona ningi kidogo gigakururwo gacoka gikarehe ruo ringi na ririkana no utwaririe thini wa Kameme TV Kenya kura mwena wa Facebook wanagerera ruo ni ruo ruriku ugereire ni uhotete kuru overcome ruratuma wigua atia physically emotionally ni kuri kurira kuingi muno ni kuri gwicokia kuingi muno na Apostle ni watutaria mamwe ma ruo maria makoragwo kuo tuba emotional pain kana wounds na ni ndiwira emotional wega ni kuga atia na ni mauiwi maku ni waini akiuga atiriri maumivu ya roho kene gurizika na ni twamenya imwe wamigweta wega muno hajikuni na hajipozi kwa ndungithwa ruo rwako ndungithwa na no wagwete imwe ni rejection kuregwo wamigweta wega piu ndathekagia andu kanitha ngamera he maregagwo kinya ni nguo wekira nguo gaikaro na undu ngekira ekahira ndore nyitero ngia karegwo ni wigi wagura wigi ore kira muthakaririo kora ikara ta kiria kare kindekire ngai kuregwo ndigukiuga mundu horo wa gukiregwo ni irio tondu njo ni gukire mirimo of course na kwengi marega gukinya na ni tiri ri njiraga ndu ndigatiga kwira andu uguo na kabanjiro uria ngwirwo tiri ni kindu very sensitive tiri ni kosete andu ingi muno ruo tiri na tiri ungikurega tamakana unyamarike muno. What does kuregwo ni tiri mean in this context? Ni kuga ati na ndakwira ona irumi cia na rumano ukaigwa kazero uroregwo ni tiri ucio uromenwo ni thi ona mandiko-ini he handu thino ni kugucariria mandiko mau tutanarikia uthi yakoregwo coka uthie ku ikage ku ona Kaini akirigwerirwo one kio canga yani ndukagia gikirio wagwo ni tiri ugutura ururaga ugutura unyamarikaga hayai ugukirima mwena uyu no ri ungi mwena uyu mukarima mbembe cio igathakara cia kuikahana tutunguru ucio ndari kiara kio mugikoiga akiara ndari kiara kio is another part of rejection ti kiara ni rejection really is a spirit na ni roho muritu muno wa kuregwo na ni wega muno kuhoyaga gwitikirika mandiko maugaga ati Jesu akurire
with favor Akiendagwo nĩ with God Ngai na and ona men. andũ. Rĩu rĩrĩa wokĩra rũcinĩ ũtanathi kũhingũra wĩra ũcio ũtanathi wĩra ũndũ ũcio ũreka ĩra Ngai ndahoya kwendeka nĩwe na kwendeka nĩ andũ. Tondũ rejection causes pain. It does. Nĩ rehaga ruo rũnene mũno. Na ndahoera mũndũ ũrathikĩria nonsense ũragerera rejection Ngai aromwehereria. Divorce But also, comes through rejection. But also rejection, apostle, no ikorwo redirection. Nĩguo. Tondu niĩ ndoraga mũtũrĩre atĩrĩrĩ ũndũ wothe no ũrore na negative na positive na way. positive. I totally agree. Tokorwo harĩ ũrĩrĩ we wĩthingĩrĩirie ũrenda kũrĩma na tokorwo mwathani agwĩtĩte wĩke ũndũ ũngĩ. Maybe you can try and explore other things. Ũthiĩ ũgeke ũndũ mũnene. I agree. That's another part of discussion. There is a negative pattern of discussion, of rejection, but there is also the positive part of rejection. Tondu he kundu ungeregwo nigetha uthie gikiro kiria uthie on head mangĩkũrega nigetha rĩrĩ umeherere uthie kũrĩa tondu thĩno kaina andũ milioni cigana. Tondu amwe aria uigite around amwe tio aria Ngai arenda uikare nao. Tondu even in this life like Ngwire, we need to be very wise and have a discerning spirit. Roho ariri wa gutaukwo ni maundu na mahinda na seasons. Tondu riri reke Ngwire he undu umwe ndandiko muthi page ine yakwa hari apostle Facebook hari Peter Wainaina rauga ati they are friends in life and friends for life. Hena gatathini wa muture na hana agũtirithania nawe muturire learn the difference. So ti mundu wothe urathie nake kana umwire ndugu nake wagwo ni ukwe murata waku miaka yothe. Amwe ni a season, amwe ni agugukiria, amwe ni aguguteithia ihinda inini. No ni kuri arata marugamaga nawe ta Jonathan na Daudi na Noria na Daudi ona baba wake enda kuraga Daudi no Jonathan akarugama na murata wake akadenounce baba wao. They are friends. So acio ni aria marugama na ona guoka huho mundu ucio ndangigutiga. Mundu ucio ekurugama nawe na ekwaria ciaku iria njega. Kuguo ri ni kuri andu tacio. So the first thing we hotoga ni rejection ni ya keri iria yukaga ni betrayal. It's an emotional pain. Betrayal ni gwika atia? Ni gukunyanirwo ta Judas. Petero amrimuruka. Judas arimukunyanira. Yes. Petero no amurogire. No Jesu kali yagereire maundu maritu muno. Bathi amange andu acio the 12 ni mamuretie. Mamuretie kanyodi wa ngethe. No niki tondu ari Ngai. Na ndaiguaga ruo rwa mundu wega. No riria okire Ngai agituika mundu akimenya kuigwa maruo maria mundu ageragira. No umuthi no wahiuhia no wahituka ni ngoda tuke no ndo woka ri hega ndorugire mbere ya icembe ndonda riu kuguri ni athukire na kwanja uramukunya ni no wigaga mbia zindikire treasure treasure aicoka ki na makana arathi kumwendia obia ni ngwiciria ona tiga ni urimu wake tikabangia ki angeire kigina tondu mbeca ici ri Jesu ari nacio ciari nyingi ukira icio athiete kumwe. But he had a role to play. No akiri na wira wake wa kuruta nigetha riri tukagĩa ũhonokio. No gũtirĩ ruo rũkũrĩte thĩ ĩno. Tuĩkaga nĩ rwakunyanĩrwo. Betrayal. Gũkunyanĩrwo nĩ mũndũ wĩhokete, mũndũ wendete, mũndũ agakũria agakũrehera ruo. Akwendia. Niĩ rĩrĩa kunyanĩrwo nĩ mũhunjia ndarerete na ngahingũrĩra kanitha akagarũrũka. Ndĩ rũraya. Agatuĩka ruo. Na ruo rũu rũtithiraga na ihenya reke Ngwire. Na niĩ rĩ nyenda kwaria tondu gukira nikuo kurehagira mundu thina. Ni wega muno kumenya ndukanatuike betrayal. To betrayal ndio hagirwo. Andu meciragia nio hagirwo so quickly. Ona yoherwo forgiveness ni thabari. Ni thabari and still yoherwo no ithiage gagu it will catch up with you. Na ni nyenda kwira sorry. Nyenda kwira andu just forgive him. Like mundu athie thabari yake ya uhani ni agakinya hau. Sometimes we over spiritualize things. Yes, na nito yuhakia muhere. Jesus na ni wega kuhanira tutirare hura na kurega. No Jesu mwana wa Ngai ri aina hinya wa kugiria Judas yeite. Of course. Ura mukunyanire no Judas ni kuiteitire. Dirona kuherwo kwa Judas. No nilega quote kage gatia kerekega no gatire don't deal with the Judas in your life. They will remove them. They will remove themselves. Matithia kunene Judas amiturire. Number 2
warora ona kimuici kiria kia muthinikagia haria umwe akihonoka akiona muoyo uyu ngi wamunyururagia nderirwo ndonire muoyo. So betrayal ni kindu very painful. It's painful. Na muturire-ini uyu ona mabururi maria manarwo ni betrayals. Ni betrayal, ni kurugwo ni mundu. Ni betrayals. They are I remember very bad. even taru of course taru thirikari kigarurwo no ni ami igaruraga thirikari. Can you imagine andu acio makugarurire? You imagine Hedi ya itena nwe siria 82. Kore wezo 82. Mutiari aciari. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ. But it was in the 80s. You cannot blame me. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ. Rĩu rĩ Mugaciria mutheiguaga atia? Muthuri ũcio ũrecia ruo rũrĩa arĩ naruo rũhanaga atia? In fact, even the way adirire na andu acio after gutire mundu ungi okay, ndiaiga kwari wega tondu ni mari na consequences but it's painful. Let me tell you, and in this life geria muno ndukana kunyanire mundu ukwendete. Geria muno ndukana no menya ndu matiko maria haraihu acha ndungikunyanira mundu ikuraya ni haha mundu ugukunyagira ni mundu ona aya mararuta ndeto ciaku social media ri ni haha gutiri mundu ugukunyanagira wikuraya ni mundu ukui mundu wi maraka ukunyagia ha mundu wi mucie waku mundu wi maundu maingi muno magukonie acio nio makunyanagira andu ona ngirora mundu uria wanatunya kaingi mundu mucie wake tukwaragia horo agicio cikugweta mundu watujirwo mutumia ni ndagitari wake. Yes. A girlfriend, the personal doctor. I to your girlfriend. Mundu cia ina ruo rungi muno. Yes. Riu ona no itigire gucoka kwi ndagitari ucio tondu ndungimenya uria angigwika ni getha aturaga munyamaragia na ruo. Painful. Betrayal is very painful. Betrayal ya ciari ukona mwana a betray muciari kiundu kiho itagathira. Betrayal arata yes did a betrayal by a bishop friend like mine na ageka kiundu kona karigo ngai mwathani uyu nowe. Betrayal ni kindu kiruo muno na ni wega muno kumenya ni kuri mundu ihaha uratuthikiriria uragerera ruo rwa betrayal. Ni wega tumaririe tumere atiriri gutie ruo ngai atahonagia. No, but na nejo ni gutuhe solutions tondu ju kida. Of course. But you have to allow him. Yes. No nginya mwitikirie tondu rimwe ni tunyitagirira ruo ru muno. Yes. Muno tukaruiga hakuhi. But there are some levels he kundu utangikinya utari wa kunyanirwo. Ndona ateti he handu batakinyaga batari bakunyanirwo. Kwanja iyo the oteti iyo nayo ndinjiraga andu ona tukingirire yo it's a whole lot of another world. Ni uthamaki ungi mundu wa guku thi ndangimenya no ni uthamaki ungi muritu muno na wikunene muno tondu nakuo ku no makunyanagira ona makanitha-ini ona micii ona micii ukona mundu ni akunyania muthuri ni amenya muthuri na mbeca na tondu ndari ha mucii agacaria aguthi akamwira arathi guciruta umuthi haria National Bank thaa kenda ngitana hingo mweterere hau nja no mutumia tucio no muige no wikare nake mekuo ndirarega no wikare nake ungimenya riu ri ndungicoka kumwenda ona nini ona ti ugi ono kiohagira ri ono kiohagira let me tell you ni wohe na thie kuraihu o mwaka umenye distance umenye nyoka iria kurumaga ti iria iharaya nino yakuhi a snake that bites you is very near na riu nigetha uhote kwimenyerera kwi andu no mwaka umeherere umohere no wikare umeikare haraihu nigetha ndigakurume na ndigakurume ringi kikoya na kuruma ni hari room ya ku forgive but you deny access completely ni njiraga andu forgive but deny access mundu wana kuhitiria agakuruma no akurume ringi kugo muohere tondu ni ngai urenda tuhanire no nawe ri iga distance yaku ikara haraihu tiga kwenda muno gukuhiriria tondu ogu akurumite no akurumere betrayal ni kindu kiruo maruo ma muturire ni tuga mbere uroka ni emotional rejection ya keri tuga ni betrayal na ni kuri ruo rungi
tugikiaria horo wa ruo na tuwaririe mundu na kahora yes no horeri ruo rwa gutigwo gutire mundu woyaga loss of a loved one ehuthu andu manona ati urera mundu mamu wanyu arakwire na ite ati ni kuhuruka utana mwe kuhuruka menya ni nyina na gutire mundu kenda nyina athie he jiguaga ta we need a whole class yes ya go comfort mundu kwiriru sometimes dukoragwo na ciugo and the presence only is enough yes. gutire undu ungiuga itago the ministry of presence the ministry of presence riu we rimona twabatara gutinda ugikundu just be there na ukondu ina ciugo cia kwaria ri ni andu gatihie mundu ngoro ri thie muikare nake tondu kaingi nginya kwira mundu ni wendi wa Ngai mundu atukaga confused ni Ngai uriku urenda ngerererwo hindi o mundu ena ruo ruu ri ni hindi ya kuhandu mundu very careful njiraga andu atiriri he maundu matumaga even the heart of a man be open ngoro ya mundu the inner man hindi ungihanda kila kitu kwi mundu ta makane anyita andu aria marugamire nawe ria wari na kieha mandu acio ndukariganirwo miaka yaku yothe na ti uria makwiri kaingi no ririkanaga mundu wariho mundu wahandurire guthie angikorwo gutwara mukagure nguo mundu warugamire nawe agikorwo ni atigiririe atumia ni maruga cai no ru twina generation njuri muno muthuri araruci mwana akerwo ni amuruta igongona ruo ngerera mundu ruo iguru ria rungi na agacambia itura igima na ringi ni undu aragurire kamutoka before mwana ucio akui na agacambio itura igima riu mundu ucio andu ha umuhonie ruo rwa loss wamuongerera ruo rungi na ni wega muno tukorwo twi sensitive na ruo rwa loss tondu ruo rwa loss ni rutikaga miaka mingi muno rungikahona no na ruo hona in fact wana lose rutihonaga mami witu you learn ni wifundithagia uikara na ruo mami witu baba wakwire 1974 tutiare aciare 1974 no mutu atiraga akiuga korwo baba muoyo imagine ingimuguragira thuti aya akiuga ndukinguria nani ningituitwo baba ucio ri ndungurire it can't be the same but it cannot be the same na kana ni mwana oluzite na kaingi mundu wa kurus mwana and especially even a miscarriage tondu kaingi ni as a society and people overlook that ni turaremwo ni kuhandle na ni tukwenda twifundithie kuhandle mundu wa miscarriage it's a big loss ona ni it's dioi juge atia ni ruo na tondu andu acio mationaga andu akoma comfort mationaga andu akoma comfort tondu andu marecia ni kawaida but it can have not only even a woman even a man it affects I have dealt with such cases it affects na miscarriage ti undu wa kuoyo o uguo huthu ati mundu akwira ina miscarriage kama ni ukuheo kangi please atanayo kangi abo muteithie ku deal na trauma yo muteithie muhoere mwaririe uria ungihota na waga ciugo cia kumwariria ri comforting by being there for that person even a hug is enough tondu ni he maundu society neglected no uga horo mwega muno the loss through miscarriage it's painful I also say and tell people the heaviest coffin in this life is the coffin of your child mundu urusite mwana wake and we are in times twi mahinda na ona ni mugikuiga kana niguo ti wega kana uria Ngai atumbite amuciari guthika mwana it is not the will of God na tariu ona nituronire in our country the other day behu njithi mishandle na magatuika ni megute miturire yao it was very painful like that documentary that came out ni ruo runene muno maundu mamwe na ndiendaga ku discuss they are overwhelming very painful because kegwire even in the society ikuo kia mundu munyinyi ni hadhara itagi replaceka hadhara ndugitara umwe eri ataturi ni hadhara nene na ni ndirahoya ona ateti itu na ari angi to balance uteti na kumenyerera mioyo ya andu tondu rucio rwina bata
Rũciũ rwĩna bata. But it is very bad kũrucia ciana citũ. Nĩ kĩndũ kĩna ruo rũingĩ. Yeah. Koguo aciari ũkona mũciari ũcio egũtũra na ruo. Mũciari ũcio na gap ĩyo ndĩthikĩkaga. Aca ũrĩtaraga o ciana ciaku ongorwo arĩ na mũgwanja no ũrĩmũtaraga. No ũkaiguaga wĩna thĩna mũingĩ mũno. Angĩona matirĩ rũciaro matiga. You never left a seed. Imagine. Never left a seed. Imagine. Rĩu mũndũ ũcio nĩ ora na gũtirĩ hĩndĩ aka. It's a big loss. Tondũ at least mũndũ ũkĩrĩ na kĩndũ tũcũcũ na kana ona ciana ciake akamenya he njiarwo atiga. Nĩ ndĩrĩonaga Wainaina wakwa, sorry to say, ciana nĩ through ciana no niĩ ndĩrandĩra twakĩurũkĩra kanua kau ona nyũmba ndĩrĩranjĩrĩria akũrĩa ona gũthimwo rĩ ngũikaranga tondũ rĩrĩ niĩ ũmwaka hunja ngĩici. Na nĩkĩo kaingĩ ona apostle njugaga ona ithuĩ tondũ nĩ twagĩbundithia tondũ you know aciari matũ introduce niĩ kwanja nĩ ndegaga ũguo tũthiaga mathiko gatinda ũkĩnjĩra nĩ ndĩrakua mathiko-inĩ atĩ ĩro ũcio ũngĩ onawe nĩ ũrakua ĩro ũcio ũngĩ hama ĩroka kwanyu we tigana niĩ ũrongo nĩ fact niĩ ndigũ confess na kanua gakwa ndikũhiũha gũ confess na kanua gakwa gũkua no tũgagĩkua ndiraregai no Kai wake force confess na kanua gakwa nĩ na ihenya ngugaga atĩrĩrĩ nĩ wega tarĩu he kiugo thĩinĩ wa nĩ thaburi nĩ ũkũnjĩra nĩ rĩkũ gĩkoragwo you can confess it over your life that I will live in this land to see the goodness of Psalms 91. See the goodness of the Lord Psalms 91. In the land of the living. Nĩ ngũtũra muoyo nĩgetha nyone mawega ma Ngai. Maandĩko mauga atĩrĩ I will not die. Yes, I will live and not die. Nĩ ngũtũra muoyo. Ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. Nĩgetha nyone mawega ma Ngai. Mawega ma Ngai. Muoyo wa riũa. Reke ngwĩre it's a scripture. Na kiugo kĩa Ngai rĩ nikio kina kiria Psalms 118 sorry verse 17 yuga I shall not die but live and declare the works of the Lord. Yes, mawiko make. Psalms 118 verse 17 makauga atiriri na tokuga ati ndurakua ndureke maundu me gutuma utirio gitunyamaria guku utinaga kimeria gikuo no watwara ngari ogoro ura declare ati uratura live like someone who was declare uratura wiki atia na wikara ta mundu urenda gutura ta mundu urenda gutura tondu riu ndurinyua konya nyamu ingi na kuria ugatura uinainaga ucoka uga ulive no die ugukua na Ngai ature Ngai utwarage ngari uria ukwenda gukuvara ugukua Ngai ature Ngai kugo nawe ri ona ithuĩ by the way ni tuhetwo hinya wa muoyo na giku Ngai ni atuhete hinya muingi muno korwo mundu agia na gutaukwo the horror life and death is in your heart sometimes God has allowed and you can choose to live or to longer die. Yes ni kuri ona kuimenyerera na ni kuri party to Ngai ni atuhete party to gukiri party yake tondu ni muthamaki na no ende guthamaka na uge uyu ni ngukua tondu ni we Ngai na gutiri umukirite no agethe kuria ngienda tondu no ungihanda kamugunda-ini gaku one mbembe thakari no uge ni guoyo na woe no ni kuri God has a thing of taking the good one no waria maratugia aria baba gutura guo kwaria muno ndugathi hau tondu ria kwira gutiri umetagirira matithiaga ona no imundu iria njega uigua ni gia komani kia accident yani mutaru I remember we buried a philanthropist tikumwethereta tondu ndihetwo rutha ni family yao mathiko make mundu othiaga niwe watuteithiaga guku golf club niwe watwandikithirie wira niwe watuthomithirie niwe wekire ukuya mwathani ai wagitukuira uyu tene na urakora mathia maria nyinyi tondu Ngai niwe Ngai na niwe njugaga supremacy ya Ngai tutikariria na mundu tondu uria angitua umuthi angitua we no ukorwo wi minister rucio metagwo CS thiko ici ndungimenya kuri angigerera na wigue wa nominatwo tuge bukara twage kuga habu na wikarire giti kiu tondu niwe Ngai na niwe wathaga augaga ati arutaga ngirukungu-ini akamatua athamaki na ni athugagiria niwe agatwitigire Ngai koguo ri tukoragia horo wa the loss gikuo loss of death koguo iyo ni painful na ni kuri kinya ma counseling
Oh yes, oh yes, oh yes. Na ndukae kwirekereria. Yeah. Wone ati ndukae kwirekereria. Ukorwo ni ukwithitie. Na ruo ruru rutirathira. Hero wa grief and sorrow. Tiga kwirekereria. Caria counselor. Maruo mamwe ti magwikara uguo. True. Ona mamwe ma divorce. Ni koja riu divorce ni hogwenda toke ni uracakaya mundu we muoyo. Utuka divorce is the only time you mourn someone who is utare 6 feet under. Uramwona akiriunga guku. Na ndakwira ruo rwa divorce ruru affectaga wetu. Nona twana turamenyerete mami na baba. Ciana icio cikona ruo iki affecta gukinya cukuru. Na nie ni ndirera andu ona tukihoyagira andu turi ahunjia. Nie ni encourage counseling. He level mahano mathie undu othe no he maundu mangi andu marenda mundu meguikara nake uguo makarane. Ni njugaga we approach life with a 360 degrees approach. Yes. Physically ikore ungihota ukira thie wote riua thongia maguru connect with nature thika mutituka wanyu tembe we maguru matheri nyeki iguru nyeki cause nature heals. Yes. Spiritually hoya Ngai waku kana hoero na witikie thoma kirikaniro bas wihinge caria Ngai. Emotionally etha mundu guteithia ku deal na maru tondu nikio andu mathiete thukuru mathomera counseling and guidance na Ngai akamahotithia yes guteithia mundu na reke ngwire undu umwe non siso acemania na andu deal na andu wega. Be kind. Andu ni maragerera maruo maitũ. Be kind. Nini nyonete uguo waikarania na andu maraga na nikio ndari recommend counseling na ungikorwo wi hau na no kwenda counselor I will recommend someone to you. Yes, yes, yeah. Uthie ungikorwo wi hau unyandikire hau I will recommend a counselor that can help you tondu andu to mahoya tu. Kwi angi marabatara mahoya na deliverance na ni kuri marabatara mundu mangiaria nake mundu ngiiturira na mundu muthomu uikite horo cio na tugikiria the beauty ya counseling ni ati kihonia the solutions cikoragwo thiini witu tondu ni njui wanathie na wanateithiriria andu counselor ndakwiraga uria gwika the fact that mundu ucio ni arakuhe mathaa meri kana matatu uninterrupted hatire thimu hatire ukarira koja hakora tutisho tuinge muno na hatire mundu ungi tiga we nake and the fact that no kahota gwiteithia no kame at the end of it all no kamenya kihonia githiini waku and what do you need to do? It's such a powerful thing kumenya ati kihonia githiini witu tufataraga mundu wa gututeithia gukiruta niguo and that is the truth. We need, you said it very nice, 360 degrees. It's a 360 degrees you approach. Need prayers he mangine mokuroroko na this one needs prayer. Yes. Tondu he mandu mangi maragia andu na mangi ni makihumo. Maruo mangi ni makihumo. Ni ugwe maruo gukora makorire andu magikora andu micii. Na ni ruo rumite kuria guka rugoka, they are generational. Na ni tuguka generational pains. Pape tuikirie. Tondu icio. Ni gagatagia. Tuwethi na mbere kwa ihoro wa kindu gigwitwo gwitikira ruo. We are talking about thabarĩ ĩno ya mũtũrĩre. Nĩrĩ maruo, nĩrĩ mĩambato, nĩrĩ mũikũrũkĩrĩro na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo immune. But ruo ruoka rũtikũmean atĩ mũtũrĩre waku tuĩke incapacitated, ũtũre na ruo wage gũkenera maũndũ ma mũtũrĩre tondũ wa ruo rũrĩa wagereire. There are things ũngĩhota gwĩka. No ke twambe tuikirie tukunde tũmaĩ tucoke ritwa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards